Kaunti ya Nairobi nĩyo mũciĩ mũnene wa bũrũri wa Kenya, na nĩkuo gũkoragwo na namba nene ya andũ na arĩa marathiĩ na mbere na kuongerereka. Na harĩ ũingĩ ũyũ wa andũ, noguo mabataro mayo makoragwo marĩ maingĩ, kuona nĩyo ũthiũ wa bũrũri, na no nginyagia ĩgatumberio na maũndũ matiganĩte nĩguo gũkinyanĩria gĩkĩro kĩrĩa ĩbatiĩ. Harĩ kũhĩtana na ũnyihu wa maĩ, thirikari kũgerera ministry ya maĩ hamwe na honge ingĩ cia ũheani wa maĩ ta Nairobi Water and Sewerage Company ikoretwo ikinyitanĩra na kwambĩka tabarĩra itiganĩte cia ũtambia wa maĩ matheru ma kũnyua na ma kũhũthĩra, na oho gũtigĩrĩra mĩtaro ya gũtwara maĩ ma gĩko nĩ yathondekwo wega, na rĩu Nairobi ndĩngĩringithanio na matukũ ma nahau kabere. Kaunti ya Murang'a nĩ imwe ya kaunti iria ikoretwo ikĩhũthĩka harĩ kũrehe maĩ Nairobi. Tabarĩra ici arĩ nĩ hamwe na ũtambia wa maĩ kuma njũĩ-inĩ cia Maragwa, Gĩkĩngĩ na Iratĩ, marĩa maitagĩrĩrwo ndemu-inĩ ya Ndaka-inĩ na gũthambio na gũtambio nginyagia Nairobi. Tabarĩra ĩno ĩtanyĩtwo kũrehe maĩ rita mirioni 140 makĩria o mũthenya mũciĩ-inĩ wa Nairobi, ahũthĩri a maĩ makĩria ma mirioni 1 magĩtanywo gũkorwo makĩgunĩka. Tabarĩra ĩngĩ nĩ mũbango wa gwaka ithambĩrio rĩa maĩ marĩa maragerera mĩberethi-inĩ ya Northern Collector, tabarĩra ĩrĩa ĩhũthĩrĩte ciringi birioni 4.5 kuma kũrĩ thirikari nene ũnyitanĩri-inĩ na French Development Agency, mbeũ njĩthĩ kuma matũũra-inĩ ngũrani matongoretio nĩ Kamau Shaga makĩgunĩka kũgerera tabarĩra ĩno. Ngenetio nĩ gũkorwo atĩ nĩndagĩa handũ ha kwĩnyitĩrĩra ta mwanake umanĩte na thukuru kana university. Ndeithĩkĩte mũno nĩ ũndũ wa wĩra ũyũ thirikari yanjĩrĩirie wa maĩ, tondũ hau mbere niĩ ndiarĩ wĩra, tondũ nĩ tuonete anake anini handũ ha gũthiĩ maũndũ-inĩ mangĩ magoka makaheo nĩ mũradi ta ũyũ wĩra. Na nĩguo gũtigĩrĩra mĩberethi ĩrĩa yathũkangĩtio waki-inĩ wa mabarabara mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi nĩ yagathĩkwo rĩngĩ, thirikari nene oho kũhĩtũkĩra rũhonge rwa ũheani wa maĩ rwa The Water nĩ yambĩkĩte ũthamio wa mĩberethi ĩno ĩrĩa nĩ ya ũnene wa milimita 200 na 1,000, andũ makĩria ma mirioni 1 makĩgunĩka mũbango-inĩ ũyũ. Oho thirikari nĩ yambĩkĩte mũbango wa gũtheria mĩberethi ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩte gĩko kwa ihinda iraya nĩguo kũhotithia aikari kũgacĩrithia ũgima mwega wa mwĩrĩ. Itũũra-inĩ rĩa Ruai o kaunti-inĩ ya Nairobi, mĩhang'o ya kũnenehia tabarĩra ya gũthambia maĩ nĩ hĩndĩ inyitĩte thing'a ĩrĩa ĩhũthĩrĩte ciringi birioni 1. Tũraikaria gũkũ tũrathĩrĩka kahinda karaihu mũno nĩ ũndũ wa gĩko gitũ gĩothe twambire twenje mapitira trees, na especially plantation nĩ igũteithia mũno tondũ ona marori maya mahĩtũkagĩra gũkũ ma exhaust nĩ tuona rĩngĩ arĩ ũgwati mũno harĩ ithuĩ. Tũraigua nĩ kwendia haha ũguo nĩ kwendia goro tondũ nĩ place at least decent, tene no gũtiragĩakĩtwo ũguo. Thirikari nene oho nĩ yambĩkĩte waki wa rũthingo rwa kũgitĩra ithambĩrio rĩa maĩ ma gĩko ma Nairobi, tabarĩra ĩrĩa ĩhũthĩrĩte ciringi mirioni 270, itanya rĩ kũgitĩra mũgũnda ũrĩa tabarĩra ĩno yakĩtwo kuma kũrĩ tũrĩa nĩme tũrĩa tũkoretwo tũkĩmereria mata mũgũnda ũyũ. Nĩ ndeithĩtie mũno tondũ ndĩratũraga mũciĩ, no rĩu nĩ ndonire rĩrĩa andũ mokire gũkũ ngĩaka kamũkawa haha, gũkũ gũtirĩ ũndũ ũrathiaga na mbere, tũrona kũrĩ kũndũ dormant o ũguo. No ndĩraigua na wĩra gũkũ nĩ mũingĩ, dunia agĩũka gũkũ rĩ tukarutage wĩra gũkũ. Ona ithuĩ tũkenete tondũ ciana citũ nĩ cionete wĩra. Tabarĩra ĩngĩ thirikari nene yambĩkĩte mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi nĩ ũthondeki wa mĩberethi ya gĩko gĩcagi-inĩ gĩa Gĩbĩra, ĩkĩhũthĩra ciringi birioni 2.6 na gũtiga makĩria ma aikari 400,000 magĩkenerera kũgacĩra kwa mĩikarĩre mĩega. Oho thirikari ĩkĩambĩka tabarĩra cia ũtheru hamwe na kũndũ gwa gwĩthambĩra moko, ciringi mirioni 60 ikĩhũthĩka. Ministry ya maĩ no ĩkoretwo ĩkĩrutithania wĩra na rũhonge rwa NMS kũrĩa Nairobi yathukĩirwo kĩgĩna gĩa ciringi birioni 1.2 ta ũrĩa minista wa maĩ Cecily Kariuki aratarĩria. Nĩguo mahote kũhũrana na ũhoro ũkoniĩ COVID na make sure maĩ nĩ maratwarwo na maintenance nayo ĩrĩ igũrũ. Na kuona kaunti ya Nairobi ndĩrĩ maĩ mayo, nĩkĩo gũkoretwo na kĩgĩna kĩnene nĩguo gũtigĩrĩra Nairobi nĩ yagĩa maĩ ma kũigana. Tũhũthĩrĩte birioni 60 na project cia sanitation o Nairobi wĩna ciringi birioni 25.
Utambia wa maĩ kugerera tabarĩra ici itiganĩte no irongoreirie gutigĩrĩrwo na icagi iria irĩ kaunti-inĩ ya Nairobi nĩ ciathera na kũheo maĩ matheru ma kũnyua na ma kũhũthĩra. Nĩ tũcokete tukarehe bilioni turuma 9 o gũkũ Nairobi ũhoro ũkoniĩ ũtheru sanitation, na twakorwo focus itũ nĩ informal settlements iria cirigicĩirie Nairobi. Cicely nĩ orĩtie mũingĩ kũhũthĩra maĩ na njĩra iria ciagĩrĩire na kwaga kwananga. Mũhũthĩri wa maĩ amenye maĩ no mathire, ũguo ahũthĩre maĩ na makini na mahũthĩre wega. Tabarĩra nyingĩ iria irarehe maĩ Nairobi kuma kaunti-inĩ ingĩ itiganĩte, thirikari ĩkoretwo ĩgĩtigĩrĩra aikari a kaunti icio matinatigwo ũtheri kuona nĩ matigagwo matambĩrio maĩ. Twanaigua inegene, andũ makĩnegena maĩ nĩ maratwarwo Nairobi, na ithuĩ tũrĩ aikari a Nyandarua kana Murang'a tutinaheo project, tutirĩ na maĩ matheru, no maĩ nĩ marauma gũkũ magathiĩ kũrĩa kũngĩ. Ũguo project ici nyingĩ ciacio nĩ iria irenda kũrespondi kũrĩ inegene rĩu rĩkoretwo kuo. Ngĩribotera Kameme TV, niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũri.